Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha mũthenya ũyũ twĩtĩkĩrĩtie. Wĩ Ngai wathanaga, wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga iria citagĩrwo thakame cia mũhuro wa riũa. Hinya wa thakame ya mbũri nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ, hinya wa thakame ya ng'ombe nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ. Hinya na ũtorania waku nĩ mũingĩ mũrĩithi Jesu kĩgongona kĩa ma. No nĩ ngũkwambararia na ngakwĩnyihĩria mũno, wĩyo tonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro cia andũ aku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ wa wĩra waku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũharĩrĩirio kana itarĩ harĩrĩirio rĩkũgacĩra tondũ ndũrĩ watorio. Wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mbara, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mĩrimũ, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mathĩna na cioho iria cianoha andũ aku. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngũkumia mũno mũrĩithi mwega, we Ngai mwene ũhoti. Nĩwe ndĩhokeire kĩgongona gĩkĩ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire ũtũũro wakwa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hamwe na nyũmba yakwa. Niwe ndĩhokeire kanitha waku tondũ we niwe wakuĩrĩire kanitha. Thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio wĩotheragia meciria ma andũ aku ona ũgatheria tũnua twa andũ aku ona ngoro cia andũ aku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia mũno mwene riri. Nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩwe mwene wĩra, nĩwe ndĩhokeire wĩra wothe. We nĩwe ũheanaga wĩra, we nĩwe ũbutanaga wĩra mahinda marĩa weta andũ makua mahurũka. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma mĩrimũ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũraganaga na we ũtũragia muoyo. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma maĩ na ngwa na marurume na huho. Nĩ ndakwĩnyihĩria Jesu kĩgongona gĩtheru. Jehova, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndetigĩra hinya wa guoko gwaku, ndetigĩra ũhoti wa guoko gwaku. Nĩ ũtũthomithĩtie maũndũ maingĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, no koiga guoko gwaku nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ngũkũgoca mũno mũrĩithi wa arĩithi, nĩ ngũkũgoca mũno we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we mũthamaki wa athamaki a thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Marĩtwa mothe marĩa wĩtagwo nĩ mohotani. Wĩtagwo Njire nĩ gũcarĩria andũ aku njĩra. Wĩtagwo Rohi, ũgetwo Rafa, ũgetwo Sidikenu, ũgetwo Jehova Shama. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai ũhotanaga. Nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe nĩwe Ngai. Nĩwe Ngai. Nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩire wĩra waku.
nĩnjetereire kuona mũrũĩre waku wa mbara, nĩnjetereire kuona kiugo gĩaku ũgĩkĩarĩrĩria na ũgĩkĩrũĩrĩra, nĩnjetereire kuona Ngai, nĩnjetereire kuona ũhoti waku ũrĩa watongoririe Isiraeli naguo, nĩnjetereire kuona ũhoti ũrĩa wanahotanĩra ndungata ciaku cia tene naguo, nĩnjetereire kuona nĩ tondũ wa wĩtĩkio ngumo ĩrĩa kiugo gĩaku gĩkũgĩa, nĩnjetereire kuona mawĩko maku we Ngai wa igũrũ, nĩnjetereire ũtorania waku Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Jehova kĩgongona kĩa ma. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, ririkana ndĩrĩ o tũhũ maitho-inĩ ma mũhuro wa riũa, no mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria njarĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengio nĩ gwĩkĩra ciugo rũrĩmĩ-inĩ rwakwa, no ti gũkinyanĩria ithimi, ona ti gũthoma, ona ti gũtonga nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndakwambararia mũno Mwathani, ngumo nĩ yaku, ũgooci nĩ waku. Nĩwe ndehokera wĩra ũyũ, nĩwe ndehokera maũndũ mothe marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Nĩnjetereire ũira mwerũ kanua-inĩ gakwa, nĩnjetereire andũ mahoerwo mahone na mohorwo, nĩnjetereire andũ Ngai wakwa Mwathani wakwa mekĩrwo maũndũ manene, nĩnjetereire thĩ ĩno yothe ĩtĩkie wĩ Ngai. Ndũrĩ waconorithia rĩtwa rĩaku, ndũrĩ waconorithia kĩgongona gĩaku, ndũrĩ waga gũtĩithia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndũmakagio nĩ ũtonga witũ, ndũmakagio nĩ ũnene witũ, ndũmakagio nĩ ithomo citũ, na nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia ciĩranĩro cia andũ aku. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu, ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu Ngai wa igũrũ. Rekereria hinya wa ũgitĩri waku, rekereria hinya wa ũhotani wakwa niĩ hamwe na mũtumia wakwa na bamĩrĩ yakwa. Ndũkandekererie moko-inĩ ma thũ, ndũkandekererie moko-inĩ ma kĩrĩndĩ, ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa maninanaga na arĩa moraganaga, ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa monuhaga. No ngakena na ngamenya monuhaga mĩĩrĩ no matiũnuhaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ngakena nĩ kũmenya Johana nĩ arugirwo na nyũngũ, ngakena nĩ kũmenya Petro na andũ arĩa angĩ managerera ruo-inĩ na mathĩna-inĩ, no wanamatoranĩria na kiugo gĩaku gĩtirĩ gĩacenjia kana gĩkagarũrũka. Nĩndakwĩnyihĩria mũno ngĩkwĩra ũririkane ũrarũĩrĩra mũndũ wĩ na wathe wa mũtũrĩre, mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru, mũndũ wĩnyihĩtie maitho-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa twanaria, nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wanarekereria. Ona rĩu no ndĩrawĩigua, ona rĩu no ndĩraigua mũgambo waku Ngai. Thũ ciokĩrĩra ndungata cia Ngai, wĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũcirũagĩrĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku, wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ mũnabii waku rĩrĩa oimĩrĩirwo nĩ mbũtũ, ndungata yake ĩkĩigua nĩyetigĩra, ũkĩmwĩra hingũke maitho one arĩa marĩa mwena wao na ũrĩa marigicĩirio. Nĩ thengiũ. Confirm kiugo gĩothe twarĩtie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩaku gĩtheru, no confirm ona kĩrĩa tũtarĩtie na kĩrĩa tũtakinyĩrĩirwo nĩ kwaria, no nĩ kiugo gĩaku. Confirm kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio, confirm ciugo iria warĩtie igũrũ rĩa ndungata ciaku. Uma ciugo ici thutha na ume matua marĩa nduĩte thutha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanaga na arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ.
niwe gwithurira itugi cia wira waku ihinda riri, niwe withurire itugi cia wira waku. Werire Simon Peter otoria ngano ethunguthagio igitaruru-ini, uguo niguo guthunguthio gukuoneka kwa itugi cia wira waku. Ndeririria muno hatikagio no muokora uthamaki-ini waku. Kwiririria gwakwa ni hatikagio no muoko guoyo haka no gwitigira. Kwiririria gwakwa ni andu ayo othe magutungate na manirire muno na moige Jesu ni muthamaki. Kwiririria gwakwa andu ane ndimamurire riera-ini, ni ndimamurire kigongona-ini, ngakenio ni mawiko maku tondu riu ndukoragwo hithite andu aku ndundu. Ngakenio ni hinya waku na uhoti waku ni tondu wi Ngai. Ndakwambararia muno muriithi wa riithi. Ndagutugiria muno mwene thayo na mwene hinya. Ndeririria kugwa moko-ini maku, ndukareke tugwe moko-ini ma thu. Ndeririria muno kugwa moko-ini maku tondu moko maku ni maiyuritwo ni tha. We ni wohanagira maita 70 maita 7, no thu ciohanagira maita 3 na ikanoga ni kuohanira. Arata mohanagira maita 3 na makanoga ni kuohanira. Aria muciaranirwo mohanagira maita 3 na makanogio ni wohaniri. No we nduiraga ngoro ni tondu wa kuohanira. We ndwagaga hinya wa kuohanira. Nikio thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno iraitikire mutharaba iguru. Nidagutia nidakwambararia. Iguru riri muru wa Ngai aikarite uthamaki-ini wa ithe nirio ndihokete. Ndeti araikame ihenya, araikame mituki na araikaru ibara. Ndeti ogitiri wa Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ngetikia Jesu muthamaki wa thamaki ni athamakite. Ndi guoko-ini gwaku Ngai, ndi moko-ini maku Mwathani. Nie ndihokete thi ino, niwe ndihokete Ngai. Ndihokete kiugo giaku, ndihokete ritwa riaku. Ndihokete Jehova Jire, ngihoka Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na nikio njitikitie utatu mutheru ni uri hinya. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu, kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witu orogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo.
oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthii kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithii makira mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga giathi na ithui na Ngai mutura muoyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura muoyo arokurathima. wi mwega Ngai na wi mutugi Jesu kigongona githeru ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe ngimenya ati we niwe Ngai wakwa. Ndahoya witikire kunjiguirira tha witikire guthambia na gutheria na thakame theru ya gaturume witikire kunyamura witikire kurwa mbara ciakwa ciothe na witikire kuhotana. Ndakwinyihiria muno ni tondu we niwe Ngai. Ni thengio ni tondu wa ugitiri, ni thengio ni tondu wa uhotani, ni thengio ni tondu wa umenyereri waku. Ritwa riaku rirotugira Ngai. Ni thengio ni tondu ni ugututigithukania na ikuũ ciothe cia Saitani na ni ututigithukanitie na ikuũ ciothe iharagiririo ni mundu wina mwiri na thakame no gatutigithukania na ikuũ ciothe cia kurutirwo magongona kusimu ugatuhotanira ni tondu wa tha ciaku. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ndakwambararia muno we Ngai wa iguru. Ndakwambararia muno we muriithi mwega. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni thengio muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni thengio Mwathani ni tondu wa ugitiri na umenyereri waku kuna. Ngai wi mwagiriru. Gutiri Ngai ungi tawe na gutiri Ngai ungi tukwambararia tiga we. Gutiri Ngai ungi ngutungata tiga we. Gutiri Ngai ungi ngugoca tiga we. Wi Ngai, wi Ngai, wi Ngai. Tuthererie kigongona giki gia Theophilus TV murata wa Ngai to ni giaku. Niwe twamurire kigongona giki. Tuthererie kigongona gia Theophilus Church tondu ni giaku. Niwe twamurire kigongona gia Theophilus Church. Igitigutukana na maundu mathi. Igitigutukana na biashara cia muhuro wa riua. Igitiguikara uria kirindi kingienda kana kingiciria. Tugutongorio ni kiugo giaku.
tugutongorio ni utheru waku Ngai, tugutongorio ni wihokeku waku, tondu we niwe Ngai witu. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai utwaranaga hamwe na andu ake. Thugundo ciothe iria irathugundirwo kusimu, thugundo ciothe iria irathogonderwo mikawa-ini, micemanio-ini, magomano-ini ma njira, cai uranyuo, mai maranyuo, ritwa riri rikiaririrwo, haraganitie micemanio ino yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Jehova ndetia githagathago iguru ria andu aria mari na uru na ritwa riri Theophilus. Ndetia kwaga kuiganira, kwaga kuiguana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Ni thengiu ni tondu wa maundu maria uguritie mehitho-ini muno, ni thengiu ni tondu kiugo giaku ni gikwario muhuro wa riua. Ni thengiu Ngai ni tondu we niwe utwaranaga na andu aku. Ni thengiu Ngai ni tondu nduhithaga andu aku ndundu. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Jesu witu rironeneha muno. Wi Ngai hamwe na ithuĩ, na wi Ngai hinya witu. Ni ndagucokeria ngatho, ni waritie cioneki-ini ona iroto-ini, ukaguũrĩria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ndũmahithĩte ndundu, ndũmahithĩte ndundu, ndũtũhithĩte ndundu. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, ĩno nĩ anointing yaku, ũyũ nĩ hinya na ũtorania waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici, na matirirotaga makariganĩrwo. Ndũrimaragĩria na cioneki makariganĩrwo. Ndametiria memory njega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe. Wĩ Ngai utacenjagia na wĩ Ngai utagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengiũ nĩ kwarahũra andũ, nĩ kwarahũra itugi cia kumagara igathiĩ maru-inĩ, angĩ magathiĩ ngurunga-inĩ, na angĩ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero, angĩ marĩ kwao mĩciĩ maturĩtie maru na magĩthiĩ na mbere na gũthaithana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũkuithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmehokera wĩra arĩ we. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ ndĩramatũma matingĩtũmĩka, no we tondũ nĩ ũmatũmĩte Ngai nĩ magwathĩkĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai. Gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya matarahĩngĩka nĩ ũndũ, aya mataraigua ruo nĩ ũndũ, aya mataramaka na matarainaina, tondũ nĩ ũmatũmĩire araika a kũmaikaria, nĩ ũmatũmĩire Roho Mũtheru amarute na amarĩithie na amamenyerere. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai ũtiragĩrĩra na ũmenyagĩrĩra wĩra waku. Jehova, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie. Gũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo, gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo. Ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria, nĩ kiugo gĩaku tũraria. Gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire. Nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta, tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete. Arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao tondũ wĩ Ngai. Thatia mĩonere yao ya maũndũ, hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte. Jehova, nyũngũ ciao irohwa maĩ, irothata na icure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩi, ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, no nĩ a thunagogi ya Shaitani. Ndathatia nyũngũ ciao, ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mũiguĩre wao wa maũndũ. Ndũkareke makuũkwo kana mataũkwo, ndũkareke marũthĩrĩria mone, ndũkareke maigua mataũkwo, ndũkareke maria mamenye ũrĩa mararia. Hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Litũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũru, arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru, arĩa matũnganaga mĩkawa-inĩ irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũru, arĩa matũnganaga nyũmba cia na thĩiniĩ cia thunagogi mathugundĩre Jehova ũru. Haragania mĩonere yao ya maũndũ, thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao, thatia mwarĩrie wao tondũ wĩ Ngai. Ũhete hinya wa kuoha na kuohora, ndoha mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa 7, ĩrĩa ĩharĩrĩirio tukũ ũmũthĩ, ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru, magĩcirĩra kanitha waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ, ona ĩrĩa mararĩra ũtukũ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai. Maũndũ marĩa maiguĩte nĩ maiguĩte, na nĩ ũkonfirmĩte wĩra ũyũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩ ũkũrutĩka. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Mende kana matiende, thũ ciende kana itiende, wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta. Arĩa mekwĩmenya na metaũkwo, Jehova nĩ ũkũgĩa ngwatanĩro nao. Arĩa mategwĩtaũkwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na roho wa ũtonga wa indo cia thĩ, nĩ ũkũmanina tondũ wĩtagwo Ngai. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndagitĩrithia kĩgongona gĩa Theophilus Church na thakame theru ya Gatũrũme, ndagitĩrithia andũ othe a online church members, ndamagitĩrithia na thakame theru ya Gatũrũme. Matigũkinyĩrĩka, matigũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagitĩrithia ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ngamũtheria na ngamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio, roho wothe wa wara, kũrĩ arĩa matũmagwo na mĩthece ĩrĩ, kũrĩ arĩa mahũraga thimũ kũrĩ we na mĩthece ĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wĩyonanagia. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na arĩa maragariũrana nake ũgariũrane nao. Mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa metuaga arata no nĩ hinga, ndamũtigithũkania nao. Arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio mendaga gũkinyĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, ndamũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake gĩtinainagio nĩ thĩ na gĩtimakagio nĩ ũtonga wa thĩ, gĩtimakagio nĩ ũnene na ngumo na itĩo cia thĩ, kĩmakagio nĩ riri na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega, Jehova mũgarũrĩre, mũikarĩre na mũtũrĩre. Mũcenjie kĩrĩndĩ-inĩ, mũcenjie barabara-inĩ, mũgarũre gwake mũciĩ.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra. Mũhe thayũ na gĩkeno, no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra. Nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku. Kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka, tondũ nĩ kĩyethagĩra njĩra. Nĩ thengiũ gĩkĩ kĩhana maĩ mahingĩrĩrie, no moinaga na makeyethera njĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai. We wĩ hinya mũingĩ, no rĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ ndakwambararia Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana athuri arĩa tũrĩ nao, arĩa matuĩkĩte njambaki wĩra-inĩ ũyũ Mwathani. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe marigicĩirie kĩgongona gĩa Theophilus, matuarũmeki. Jeremia aratwĩrire arũme matibatiĩ kwĩnyita njohero ta kamegũciara. Matingiugĩrĩria akamakiugĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ũguo mũndũrũme nĩ atuĩke mũndũrũmeki. Mũtumia nĩ atuĩke mũtumia ngatha. Wĩra waku nĩ ũrũgame. Nake matuĩke njamba nĩ tondũ wa ũhoti. Airĩtu magũkenie na makũgocithie. Rũũru nĩ rwaku Mwathani, wĩrĩithĩrie rũũru rũrũ. Wĩrĩithĩrie andũ aya mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. We Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene riri, wĩgocithie Ngai. Wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩonanie mũrĩithi mwega. Wĩonanie Ngai we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we worotetwo bũrũri-inĩ wa Kenya na ũkanyũrũrio. Nĩwe ndĩhokete. Nĩwe ngwambararia. Arĩa makwendete matikũnyũrũragia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, marathimĩre miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao. Nĩ thengio nĩ tondũ warĩo thurĩte na ũkamũra. Nĩ thengio nĩ tondũ warĩo tuĩte itugĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ warĩa twaragia nao na magathikĩrĩria mũgambo waku na makawathĩkĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Hitha ciana ici ithagu-inĩ rĩaku Mwathani. Hitha ciana ici moko-inĩ maku Ngai. Hitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ twĩharĩrĩirie kũhunjia kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe. Kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Ahoi mĩhianano makĩendaga na matekwenda. Mena ruo na mena ũhinga wa ngoro na mena ũiru wa ngoro. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhunja thĩ yothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athamaki a thĩ arĩa megwatĩire thĩ tarĩ wene thĩ, maririkanie we nĩwe mũthamaki wa thamaki. Maririkanie we nĩwe mwene hinya. Maririkanie we nĩwe mwene ũhoti. Andũ arĩa marĩ ngumo na arĩa marĩ igweta, arĩa megwatagĩra ngumo cia thĩ, mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jesũ, ngumo yaku no ĩwe ĩtathiraga. Ngumo ya Roho Mũtheru no ĩwe ĩtathiraga. Ngumo ya Ngai Ithe no ĩwe ĩtathiraga. Ũtatũ Mũtheru mũtũraga mwendanĩte mumĩranĩtie ngoro. Nĩkĩo ndenyihĩria riri na ũtugi wa Ngai witũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai hinya witũ. Njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera, Jehova
tuhithage handu tutekuonekana ni amena Kristo aria marahukite na ruo runene, aria marahukite na uiru muingi, aria marahukite na uhinga munene. Ithuĩ tutikũrĩanĩra na tutikũnyuanĩra na amena Kristo. Tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate ũkuĩtwo nĩ kĩgogo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na andũ ake. Immanueli, Ngai hinya witũ, Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai ũhoti witũ, Ngai ũhonokio witũ, Ngai mwĩhoko witũ, Ngai gĩkeno gitũ, we Ngai thayũ witũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno. Ti-itherũ we wĩ Ngai mũhotani, ti-itherũ we wĩ Ngai ũgitagĩra, wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra, ti-itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, wĩ Ngai wĩgocithagia. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, Ngai iria ciĩhokagwo nĩ thĩ ti Ngai, no we nĩwe Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũhithaga andũ ake, Ngai ũtwaranaga na andũ ake, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkĩranaga hinya, Ngai ũheanaga thayũ, Ngai ũtoranagia mũthenya barigici thũ ciĩroreire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu mwene thayũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene hinya. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩa wetirwo nĩ ndungata ciaku thutha wa gũtoranĩria magongona-inĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Shama, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Rohi, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Marĩtwa mothe ma kũgegania wĩtagwo nĩ ndungata ciaku thutha wa igongona kũrutĩka. Ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta, tondũ wĩtagwo Ngai. Ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru. Ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku. Ngakenio nĩwe Ngai. Jehova tũrĩithie, tũnyite guoko, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ, ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Thĩinĩ wa Thama 33 mwena-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma mone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani,
nigetha tumutungatire, tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai, ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya malala salama matingihoya hamwe. Ndani ya hujia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku nio marari anene athi, amu ndurire ciothe ni irahitithagio ni mithaiga yaku. Githe inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingĩha muno. No uyu Ngai nietereire kuona, tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mangĩ maingĩ ni o gũkũ mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Ona korwo ngia ndinyakagwo na utari ni muigireri, wendo wa mutheni na mwari wa gitonga ni ta kwihumba kiratu kinene gugukira. None ndimukia no thiini wakwa ndi gitonga kia wendo, na nikio riu turakurehera matiruka. Tikaire tukaukanyu niki mukoragwo mwi tofauti uguo ni gukinyaga yegaku nikieka ndukara negeneria andu arafu maundu maingi ati ndarehe tari yakwa gwetha wira. Ni ukuhota wira pio turari na mwanake ungi guku na ni araturakaririe muno, nikio turamubitanirie. Koguo unjirio wega ndakwirira ni ukuhota wira. Undu wa muico muci uyu wakwa wina iritu na ni airitu a muruthi, ndikwenda kuigua mkate nayo. Kusema kweli siagi bata, wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already, ni umeletea kikaa hivi. Ni o amwambĩrĩrio wona cihanda thaa 2 cia hwaini o gũkũ mitambo-ini ya Murata wa Ngai TV, ni kuga na gwĩka. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Mwathani
moyanano makiruga iruga mamigose magikara thĩ. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũgakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria wega ũyũ na ũtugi ũyũ na gũtũhe ihinda rĩrĩ. Ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra, mũtungatĩri wa Theophilus Church, Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Nĩngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ mũnene na nĩ mwarie, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai witũ, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai witũ, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai witũ. Nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai thutha wa kũrĩkia kũhoya kĩrĩa tũrathiĩ na mbere nakĩo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 10, harĩa tũkinyĩtie harĩa raini ya 7-8, tũmenye ũrĩa Ezekieli atũigĩire, na ngũhũku tũtiumĩte reri-inĩ na tũtiumĩte raini-inĩ, no tũthiĩte wega. Na nĩngĩareherwo tũmaĩ hau twa kũnyua. Sara nĩ ũkũndehera tũmaĩ, anga nĩ ndaigua ta ndang'ara mũno. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwĩhokeku na Ngai wĩ mũigua tha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. Nĩndacokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai we kũnjiguĩrĩra tha, kũnyenda na kũnyita guoko arĩ we, na guoko gwaku gũgetĩkĩra gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩakwa. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku na ũnene waku, na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwagĩrĩru, na wĩ Ngai mũtugi. Nĩ ũtũtugĩte Mwathani na ũtugi wa matu-inĩ, nĩ ũtũtugĩte Ngai kĩgongona kĩa ma na mĩhũmũ ĩno ũtũhete ya tũhũ. Nĩ ũtũtugĩte Ngai na ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ ũtũtugĩte Ngai na gĩkeno kĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ tha, Mũrungu ũrĩ hinya, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na ũgaikarĩra gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩndagũtũgĩria mũno na ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa ma gũtwamũkĩria twakaya. Ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria tũgĩkũhoya, ĩtĩkĩra gũtũhingĩria mabataro na merirĩria ma ngoro citũ, ũrĩkĩtie gũtũiguĩrĩra tha na gũtũtongoria rĩwe. Tũiguĩrĩre tha mahinda-inĩ marĩa tũratũũra, tondũ nĩtũkwĩrirĩirie mũno Ngai witũ. Nĩtũkwĩrirĩirie mũno mũrĩithi ũrĩ hinya na mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra
na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twakwambararia mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, tũĩ ndũngĩcenjia na ndũngĩgarũrũka, na tũĩ wĩ Ngai wa tha na wĩ Ngai ũhotanaga. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ gĩkeno gitũ, na wĩtĩkĩra gũkorwo wĩ thayũ witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Ũtũrĩte atĩa mũndũ wa Ngai na ũikarĩte atĩa, mũtirĩrĩri bũrũri ũikarĩte atĩa, ithano rĩa wĩra wa Ngai ũikarĩte atĩa, mũtirĩrĩri bũrũri ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa. Nĩkenaga mũno nĩ andũ akwa wĩra tondũ twĩ ndũgũ nao, na tũrutaga wĩra ta arata, tũrĩ arata nĩgetha wĩra ũkahũtha, gũtarĩ mũndũ ũgũkũma ũrĩa ũngĩ. Ndenda kũingĩra harĩa hagĩrĩire nĩgetha tũthiĩ wega na nguane wega. Rũcinĩ
nĩ kwĩharĩirie mũno kũingĩra, no nĩ wega gũtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndaringithio kĩgunyĩ kĩa mahoya, na kĩgunyĩ kĩa mahoya nĩ kĩega ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ hotire kũgĩa ngwatanĩro na inyuĩ hanini ngĩthikĩrĩria ũhoro wa Jeremia 50, na nĩ ndĩmũhoeire mũno inyuothe muma online. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩrire Ngai igũrũ rĩanyu. Mũthenya ũcio ũngĩ nĩ gũkoma ndakomire. Ũmũthĩ nĩ kũringithio kĩgunyĩ. Na ndatwarwo mahoya-inĩ kũndũ kũriku mũno, handũ hega mũno. Na ndera Ngai nĩ thengio. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩrire Ngai igũrũ rĩaku, we uma kuo rũcinĩ wĩ ũgũthikagĩrĩria, na we uma online. Ndera Ngai ndakanareke wendo ũyũ ũtuĩke wa tũhũ, ndũgũ ĩno ĩtuĩke ya tũhũ. Ndera Ngai ndakanareke wendo ũcio tu wa gũkorwo nĩ ũrathĩka na ũgatuĩka mũtirĩri bũrũri ti ũndũ wa kawaida. Ndĩ kuo kana itarĩ kuo, menyai rĩu mũrĩ agima. Ndera Ngai ndakanareke wendo ũcio wanyu ũtuĩke wa tũhũ. Tondũ nĩ wendo ũtarĩ ũhinga. Na nĩ ndĩmũhoyagĩra na marĩtwa manyu, tondũ rĩu harĩa tũgĩkinyanĩtie andũ aingĩ anyu no ndĩkĩmoĩ. Na ona akorwo tũtikĩrĩ twakĩmiti na inyuothe, nĩ tũmitĩte thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na rĩrĩa ngũmũhoera ndĩmũhoyagĩra tondũ nĩ ndĩmwendete, na twĩ ndũgũ na inyuĩ wĩra-inĩ ũyũ, na Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ. Nĩ ngwĩraga Ngai ũndũ ũyũ wekĩrire thĩinĩ wanyu ndũkanathire. Ira twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio tũtinahota kuganĩra ũhoro wega, mĩtambo nĩ ĩratũgĩire. Na no ndĩraiguĩte ngĩenda kuga nĩ ngatho, tondũ kwĩrutanĩria kwanyu gũtigũtuĩka gwa tũhũ. Ta menyai mũtiĩrutanagĩria gũthikĩrĩria nyĩmbo iria itagocithagia Ngai, mwĩrutanagĩria gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Mũtiĩrutanagĩria kũina nyĩmbo iria itagĩrĩire, mũinaga nyĩmbo cia gũtĩithia Ngai. Na nĩ ningirwo nĩ tha mũno, na ndaigua tha nyingĩ mũno cianyu. Na tha icio ciũkire na ruo rũingĩ mũno na maithori maingĩ mũno. Ndaririkana wendo wa maithori nĩ wa Ngai. Ndera Ngai ndakanareke mũnyararwo kana mũnyararĩke. Na ndakanareke rĩrĩa Ngai ekũmũrathima na igongona cia gũtungatĩra, to Ngai nĩ ekũmũrathima na igongona. Andũ arĩa twambanĩrĩirie nao
na arĩa manyitaga naru, arĩa mathiaga mateng'eragia syllabus, Ngai nĩ ekũmũrathima na igongona. Na mũtikanatungate Ngai na guoya, na mũtikanarĩe thĩna ta ũrĩa niĩ ndĩte. Nĩndĩmũcenjeirie, nĩndĩmũrutĩire itira, nĩndĩmũcimbĩire itira. Mũtikanagerere ruo-inĩ ta rũrĩa ndanagerera. Mũtikanagerere irumi-inĩ ta iria ndanarumwo, kũnyararwo kũingĩ, igenyo nyingĩ. Tondũ nĩnyonire wendo ũcio mwĩnaguo, wĩna wendo wotho, ũgayaga kĩndũ kĩu wendete. Ndona nĩ mũkũgaya ũtungata mũritũ mũno, na ndamũhoera mũno mũrĩ atirĩrĩ bũrũri na mũrĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, no ndera Ngai ndakanareke mũgakoma mwage toro nĩ tondũ wa igongona iria Ngai ekũmwĩhokera. Ngai ndakanareke. Nĩ ihoya ihũthũ mũno no nĩ iritũ, nĩ mĩario mĩhũthũ mũno no nĩ mĩritũ, na ĩna kĩgirĩko kĩingĩ mũno, ĩna maithori maingĩ mũno, no nĩ mũgũtoranĩrio nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ũyũ Ngai yugiranagia maithori akahumba na gĩkeno, nĩ Ngai igũrũ rĩaku, nĩ Ngai igũrũ rĩakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ mũtikae kũnoga, ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Ndũkananoge nĩ gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai. Ndũkananoge nĩ gũtirĩrĩra wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ũguo wendo ũcio wĩnaguo ndũgũtuĩka wa tũhũ. Ngai aroreka ũgae gĩkĩ wĩrirĩirie na gĩkĩ wendete. Ũndũ ũcio wendete na ũndũ ũcio wĩkagwo rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, Ngai aroreka ũgae na nĩ ũkũgaya. Ngai areke ũgae na nĩ ũkũgaya. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ akũhotanĩre mũno na gwĩke maũndũ mega motugi. Nĩtũnyitanagĩra na inyuĩ Monthly Prayers, na promo ya mweri ũyũ ngĩthĩkĩrĩtwo no nĩ gũthondekwo kiumia gĩkĩ, na tũkanyitanĩra na inyuĩ mweri wa mũgwanja, mweri wa November, na tũgakorwo tũkĩ-usher in 2026 na tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai arenda mwaka-inĩ ũcio wa 2026, tondũ andũ othe nĩ mekũgarũrwo meciria. Na andũ othe no Ngai atũiguĩrĩire tha, na tondũ nĩ prophecy ĩrĩa ĩho, no nĩ njugaga atĩ prophecy tondũ nĩ kwarathirwo mũno, njugaga nĩ kwaria ndĩraria maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na matekũhinga. Nĩ ndĩrendaga tũkĩingĩra mwaka-inĩ wa 2026 na tũkĩambĩrĩria kũrĩ foundation ya 2026, andũ aitũ twĩrathĩre maũndũ mega na twĩrathĩre ũtorania mũnene wa Ngai. Kaingĩ nĩ ndanamwĩra maũndũ marĩa megũtũteng'eria, ngamwĩra mwĩkĩre iratũ cia raba mwaka ũyũ nĩ tũgũteng'era, gũgũkorwo nona
but this time loud nĩ ndenda Ngai arũgamie igongona iria ciĩ thĩinĩ wa ngoro cianyu, tondũ nĩ gũgũkorwo na mũngũtũko mũingĩ mũno wa kambeni. Mbeca nĩ ikũrekererio nyingĩ mũno ihingie cia andũ meciria, no hoere ngoro yaku ndĩgatahwo nĩ ũndũ. Na no hoere kĩgongona kĩa ngoro yaku gĩtikae kũinainio nĩ kĩndũ. Andũ nĩ mekũgarũrũka, andũ nĩ megũcenjia tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Mbeca nĩ ikũrekererio, marũni nĩ mekũheanwo, no mũtigatũme ndĩmũthekerere kana ndĩmũrore na karitho kamũngũ. Niĩ hakwa nĩ njoketie ngatho nĩwe, no ndingĩenda ũgarũrwo nĩ mũndũ. Ndĩrerire andũ a Njatha-inĩ mũtigatuĩke pancake, ndĩgarũranagio ũguo. Menyererai mũno. Mĩtambo ĩno nĩ ĩkũgeria kũhakwo mũno, na mĩtambo ya online nĩ ĩkũgeria gũthogothwo mũno, na ũthikĩrĩrie. Ndũgecirie atĩ nĩ gwĩtungumania haha nĩgetha ũigue, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno na mawaganu maingĩ mũno megũkorwo makĩhithanio nĩ tondũ wa gĩthurano gĩa 2027. Ũguo mĩtambo nĩ ĩgũthogothanio, rekei ndĩmwĩre nĩ ĩgũthogothanio. Na rĩu ũkĩigue na ũkĩnyite. Atĩ gũgũthogothanio biũ. Mbeca nĩ ikũrekererio cia ciana cianyu, cia ciana citũ. No menyererai, mũtigatengerere mbeca, mũthike ciana. Nĩ ndamwĩrire magongona nĩ macenjia mũrutĩre wamo. Andũ a Ngai, nĩ ndamwĩrire. Nĩ atĩai ndĩmũhithaga ndundu. Githĩ to ngĩaragia njikarĩire gatĩ gaka ka mũthuri. Mbeca nyingĩ nĩ ikũrekererio, na nĩ ikũheanwo mbeca nyingĩ, nĩ ireheanagwo kuma 30,000, 50,000, 100,000. No menyerera ndũkorwo nĩ muoyo waku, mwanake ũyũ. Mũirĩtu menyerera ndũkorwo nĩ muoyo waku. Mũthuri menyerera ndũkendie ciana ciaku nĩ tondũ wa mbeca. Niwe na no njari ũguo na thiĩ ngakome. Ndiũĩ kana nĩ waigua. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere nginya gĩthurano gĩthire, kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire Ngai anjarĩria njĩra magongona nĩ macenjia. Na no nyende ũndirikanie ndakwĩrire atĩa na tuoigire atĩa. Ngĩkwĩra ikuũ iria ikũrekererio nĩ cia mĩrimũ mĩritũ mũno.
ukonaga mwana arwara ndahuthirire kiugo giki ukonaga mwana ararwara kimurimu kia muthuri kimurimu kinene ukaigwa mwana ucio ni wa miaka 2 nene murimu wa ngoro nene murimu wa diabetes mirimu ya mikoro ya thuri ngimwira ni muragira wa ciana wa cenjia riu ukite wa ikeno to gutire mundu takenagio ni mbeca Ngai witũ aromuteithia na Ngai witũ arondeithia muno mutikae gutengeria maguru manyu o nigetha ukonganie mbeca kuria ukongania kana ukahero ni kuria ukuheo o uguo wikaga ikaguo na Ngai atuteithie ene ndiraria ni murajigwa kana mwitoro he mutumia mwe unjindire atiriri na riria uraria maundu maria mekuhinga na maria tugweterera ri aragia mboekete ugithekaga ndamwira ndikoragwo ndi muboeku ngoragwo ngicaya tondu uguo niguo kuri nyumba iyo rakari ndwakite na ngiri muruguo ndangiuma 50,000 ndwakite na 50,000 ploti cio uragura ri na ria mutarihite ploti cia migunda ya marindi murihe kana jenjie ningi taito ndindi cicokie ritwa-ini riakwa na ngamuthekia ngoka ngamuthekia na ngainuka thiginu iria uitaga ya kuona kiu wina kio hau niho ndiri uitaga tondu Ngai ni akuonetie njira iria urigeraga ya kuona kindu giaku gia kuria na gia kunyua mutigakenio ni kiro ta nyoni na njuki njuki ri to igithia kuhungairwa ni murajigua andu a baba ari a baba muri ahoro na iritu a baba muriega na ciana cia ngenge weti we njuki muhungirwa iganira musara-ini ucio waku ona ni mbeca icio ni cinjiganaga tondu ngikorwo heagwo 70,000 ri wakiruta gicunji gia 10 mbeca icio kinjiganite ici ingĩ wathi kunyongerera ri ciuka ininithie nginya wira wa Ngai ri ni ciake no akwira ni ndina ihenya ria gutonga we wagia na ihenya ria gutonga wariganirwo ciana uthomithitie na wira ucio riu urenda kuongererwo ingi igano ni mucara waku igano ni thiginu iyo yaku mitego ĩrĩa mũkũigĩrwo mũtikwĩrica tiga arĩa me thĩinĩ wa Mwathani Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo mũranjigua Ngai akĩmũrathime mũno andũ a Ngai na Ngai amwĩke wega. Niĩ ndirĩ biacara ya mũndũ ndĩrahũra, hũranaga na magongona ma ndamathia, hũranaga na magongona ma ndaimono, no ndirĩ biacara ya mũndũ hũraga. Na ĩngĩkorwo nayo no ya gũkĩendia ciana ciume thakame rĩ, anake na airĩtu rĩ, ndigwĩtĩkĩra. Nĩngwĩciria nĩ mũkũririkana hĩndĩ ndamwĩrire nĩ kũrĩ na iruga rĩa harĩrĩrio
rĩa gwĩkĩra anene a bũrũri ũyũ thũmbĩ ya Freemasons, na tũkiugĩrĩria iruga rĩu mũno na rĩtiekirwo. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ tũhoyaga Ngai ũiguaga. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ tũhoyaga Ngai wonaga. Ĩ nĩ mũĩ Ngai ũrĩa tũhoyaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩwe Ngai. Andũ a Mwathani, mathanwa ma wĩra wa Jehova, atirĩrĩri bũrũri, tokerai. Ndũkahenererio woere ciana ciaku rũni tondũ atĩ matikinyĩte mĩaka 30 kana nĩ mĩaka 30 kana 50. Mathũkũmĩre. Aya magĩthirĩma rĩrĩa kanua gaka gaku magĩgũtua gũtumwo na cindano. No ti gaka, kaba gatumwo njarĩtie. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmire nemone kũingĩra rũcinĩ. Nĩ ngũmwĩharĩrĩirie mũno, kwanja nyuma na gĩkeno kĩingĩ mũno, ona rĩu gĩtirĩ kĩrathira. No rĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ ma kwamba gũkanja na nĩ ngũmakanja. And I have power and authority. Ciana citũ Ngai nĩ egũcihe mawĩra genuine, mĩcara yanyu nĩ ĩkũmaigana, matigatangatange gũthiĩ kuoya mabengi. Njata cia wĩgũthario ciothe. Haiyai. Ndĩmũinĩre rwĩmbo andũ a Ngai na tũine hamwe. Na ũngĩigua ndaina rwĩmbo rũu ũkamenya hena ũhoro. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro, agĩtũhanda riri tũrĩa ũrirũkaga. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Na hĩndĩ ĩyo twahoyaga ũhoro wa kũregana na kaunti ciothe kũhumbwo crown cia Freemasons. Ngai nĩ anjĩhokeire gũthiũrũka kaunti ciothe, na Ngai akĩhũthĩra ndungata o ĩmwe, na wĩra ũcio ũkĩrutĩka na ũkĩhũtha. Rĩu ndoka hakwaria ningĩ ũhoro wa mbeca. Nĩ mũrĩ mũigua ngĩheana ũhoro wa mbeca. Nĩwe niĩ nĩngĩrutĩte wĩra kũndũ kũingĩ. Nĩndutĩte wĩra na bengi, nĩndutĩte wĩra na andũ meitaga Express Kenya Limited, rĩu thaa ici nĩyo meitaga Kwene Nagel kũrĩa airport. Na Ngai nĩ andeithĩtie ndirĩ ndaruta wĩra na gakambuni kanini. Na rĩu ndutaga wĩra na mũrata wa Ngai TV, kambuni ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ, international company. Hallelujah. Na gacoka ngandĩkwo nĩ Theophilus Church. Hallelujah. Igano nĩ kĩrĩu ũrona. Ndũgatũme ciana ikoe mbeca ũtarĩ na ũma nacio, ona ndũgũcibatarĩte. Mũtiganu nĩ mĩcara yanyu andũ a Ngai. Haiya gĩthire ta mahe ũhoro. Ndakwĩra ingĩaria ũguo ndĩraria, ũndũ ũcio nĩ wanjeherera. No ngũthoma ingĩthoma raini imwe ya kiugo kĩa Ngai, korwo mwanjigua na mwathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Nderire andũ ithuĩ tũtirĩ hasara,
Asa hivi tutingĩta marĩtwa marĩa andũ maretwo. Hivi tũtirĩ andũ a gũkobakobia tũmaũndũ na hau kũheaheo na hau. Amen. Njata cia ciana cianyu cia ũruti wa biacara nĩ ciarekerwo. Haya. Na gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ. No thakame ya anake aitũ na airĩtu aitũ nĩ twarega nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thakame ya athuri aitũ na atumia aitũ nĩ twarega nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩrĩa ngũhoyagĩra ũndũ ũcio nĩ ngũiguaga ndĩna gĩkeno, tondũ ndĩramenya ũkũgwa moko-inĩ mega, ũkũgwa matũ-inĩ ma tirĩrĩri bũrũri, matũ-inĩ ma mathano ma wĩra wa Ngai. Wamũkĩra na moko merĩ uga na wabatara rũni rĩ, nĩ ũgũthiĩ bengi ĩrĩa mũcara waku ũingĩraga, wĩra ũrĩa ndutagĩra bũrũri ũyũ na thĩ ĩno ya Ngai ndũngĩoneka thaa ici. Mũgataũkwo, andũ magataũkwo, ti inyuĩ mũrĩ ataũka, na inyuĩ Ngai nĩ kũmũtũma aramũtũma. Andũ magataũkwo nĩ ciugo ici njaragia when it is too late. No nyende mũiganu nĩ kĩrĩa mũrona. No nyende ũguo korwo nĩ ndĩroria. No nyende mũgerie kwaria na anake anyu na airĩtu anyu a mĩaka ĩyo ĩgũtarajiwa hau. He hĩndĩ ĩmwe kairĩtu gatuĩtwo maitũ rĩ, getagwo Waithĩra rĩ, kanyina na nding'ũri rĩ, gakĩhĩtũka gakĩnyita maksi njega mũno. Hĩndĩ ĩyo position ĩrĩa ndarĩ rĩ, wĩra-inĩ rĩ, nĩ twaheithanagia, nĩ ndarĩ na chance ya kũheo scholarship. Nĩ kũrĩ ciana ndateithirie mũno cia andũ aingĩ na magĩkĩrĩa scholarship. Kana kamwe ka my cousin rĩ, na Waithĩra makĩnjĩra atĩrĩrĩ, lakini anko, mbona ututafutie hiyo scholarship? Si Mungu amekubariki, si utusomeshe tu hata kama ni day school. Leo ni ciana iranjĩra tuachane na hiyo mambo mingi, juu hizi maforms hatujui tunajaza ipelekwe wapi. Unajua hii kupewa vitu za kupewa sisi hatutakangi. Na ni ciana iranjĩra kamwe nĩ ka my first cousin, na kamwe kau kangĩ ga cousin ĩyo yakwa ndĩgathomithagia haha Kambui, na ndirĩ na thirĩ. Ndingĩrũgama handũ mũheni atĩ ndĩna thirĩ wa thukuru wa ciana iria thomithagia. Ndirĩ na thirĩ, na ndĩna thirĩ, ngũmwĩra ndĩna thirĩ, na mũndũ ũrĩa ũkũhota kũrĩhĩra kamwarĩhĩre, to nĩ tũingĩ. Ngĩigua ũndũ ũcio nĩ wahutia. Niĩ ndaroraga saving
Ũira wa ma ndarĩ in a good position ya kũheithio kana kũhĩtũkia arĩa mekũheo scholarship, na ndakwĩra ũguo nĩ wanyitanĩte ndĩroiga. No arĩa ndĩrathiĩ gwethera makĩrega makiuga na no kahinda. Tarĩu kamwe ge Kambũi na kau kangĩ Gathirimũ. Gathirimũ anga nĩ karĩkĩtie andũ a Ngai. Gathirimũ nĩ kararĩkirie, nĩ Kambũi kararĩkirie karĩu nĩ Gathirimũ Mwathani. Ciana nĩ nyingĩ. No ũkaigua nĩ ũrakena ũkĩrĩha thogora ũcio tondũ naninithia mwana ũcio njata yake. Rĩu nĩ kũramenyeka kwĩna kau kame tũbeca tũrekererio. No Ngai nĩ atũteithie. Mũciari ndũkae kwendia njata ya mwana waku. Gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ. Ndũkahenio nĩ mũndũ. Nĩ mwaigua andũ a Ngai. Hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ thukuru yũĩkaine na kũu kũndũ gwĩtagwo Gacoire na kũu Kagui. Ndarĩ na tũirĩtu tũtatũ kũu. Ngĩthiĩ ngĩkora kairĩtu kamwe, ngĩkora nĩ karwarĩte bleeding. Ngĩtĩrwo mwana ũcio thukuru ta guardian. Ngĩmũria ta njĩra atĩrĩrĩ, you are very young, we mwana mũnyinyi, no mũrimũ gũtikĩrĩ mũndũ tangĩkĩnyita. Hakiri ikĩnjĩra twaragia nao biũ ta mũciari, ndĩ mũciari wao. Ngĩmũria kaĩ ũhũthĩrĩte padi ciene. Akijita siku na zingine zilikuja hapa tukapewa. Sasa tukachukua. Wakati nilitumia hizo hata sijawacha kubirita. Ngĩmwĩra ndũkanoe rĩngĩ na tũkĩhoya. No mwana ũcio nĩambirindire mĩeri 2. Na rĩrĩa twahoire na ngĩmenya thĩna harĩ ũrĩ, ngĩmera indo cia kũheo Ngai mũtigane nacio mũno. Ti njũru ũkĩheo nĩ mũndũ ta ũyũ wĩna ngoro njega arĩa me kĩgongona-inĩ. No nĩ kũrĩ andũ makonania njũru, nĩ kũrĩ andũ makonania njega na angĩ nĩ njũru. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Nyota ĩrĩa ĩkunĩkaga soda, nyota ĩrĩa ĩkunĩkaga soda, nĩngũnũra maĩ maya niĩ ndikũgathĩrĩria indo ciene haha nĩngũnũra iratathi rĩrĩ. Ndĩrenda gũkuonia example, sawa? Mahota kuuga matiroigĩte maĩ mao ma ndibata Nyota ĩrĩa ĩkunĩkaga soda ĩkoragwo ĩmĩkunĩkĩte o ũguo, maĩ maya makunĩkĩtwo, maĩ maya nyuaga. No na gũkũ thĩ nĩ ĩkoragwo ndemademe, ũngĩmĩiga ũguo ĩkoragwo crown, ũngĩmĩiga ũguo ona ũngĩmĩka ũguo no ĩgũteme, ĩkoragwo crown. Nyota ĩyo tiyo soda, nĩ gũkunĩka ĩkunĩkaga soda. Ngunĩko ĩno tiyo maĩ maya, ĩno nĩ gũkunĩka ĩkunĩkaga maĩ. Menyerera ndũkahũthĩrwo ta ngunĩko kana ta rũrigi rwa kũruta mũcakwe Kenya. Gĩkĩ angĩkorwo nĩ Kenya, ariũ na ithe witũ,
gĩkĩ akorwo nĩ Kenya, no cio korwo nĩ mũcakwe. He rũrigi rwĩho twarutaga mũcakwe na ruo Kenya. Mũcakwe ũcio woima Kenya, kana kanyamũ gaka koima, kanyamũ gaka koima, karũrigi karĩa karuta mũcakwe ũcio nĩ gũteo gateagwo. Nĩ gũteo gateagwo na ũhoro ũcio gathira. Ndũgatuĩke rũrigi rwa kũruta mũcakwe Kenya. Tondũ mũcakwe woima Kenya, Kenya gĩkũhũthĩrwo nĩ mwene na rũrigi nĩ rũteirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Githĩ to tũrakĩaria andũ a Ngai. Kwaria githĩ ti kwendana. Kwaria nĩ kwendana. Nĩ mwanyita ũrĩa ndĩroiga. Nĩ mwĩtĩkĩtie andũ marenyita mahĩndĩ magetia raini ya Jehova. Mũraika ndakwĩrwo nĩ gĩtũ kũnyita mahĩndĩ macio. Onaguo no mũgwĩtĩkia. Tondũ njũĩ nginya kwĩvĩra. Ai. Ingĩvĩra haha mũrigo karĩ ũyũ. Tukorwo nake gũkũ. Na rĩkorwo mwarĩria na kĩanyu, airĩtu anyu, nawe ũigue. Ndũkareke makunĩkwo. Tondũ megũkunĩkwo nĩ crown gĩa kũmakenia kĩa mbeca. Hallelujah. Akai gũtirĩ mũndũ ũcithũire mbeca. No mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ Saitani na andũ ake. Gũtirĩ mũbango no mũgũkinyanĩra. Kwanja andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ hamwe na ciana ciao. Gũtirĩ ũndũ no mũgũkinyanĩra. Ndiye mwĩra harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake, rĩu tũrĩ ake, tũmakĩoneki, twĩkĩrĩtwo rũri rũmenyekage. Haha ũnyite mũno. Na nĩ rwa thakame ĩyo ya mũrĩithi. Jesu nĩ mũrĩithi. Atĩ nyamũ ingĩũka nĩ ekũmĩingata. Ngai arotũhitha na hithe anake aitũ na airĩtu aitũ. Ti hĩndĩ megũtonga. Matongire tene. Ndirĩ ho ũheani-inĩ wa mbeca ciothe. Kwĩ hĩndĩ ndamwarĩirie ngĩmwĩra kwĩna mbeca ikũheanwo andũ arĩa marĩ bũrũri wa Amerika. Na nĩ ciaheanirwo nĩ cioimire. Ngwĩciria no mũririkane. Tondũ nĩ Ngai wanjĩrire ũguo nĩguo kũrĩ. Na ikĩheanwo mũno. Na ngĩmwĩra thutha ũcio mawĩra nĩ mekũgĩa na mathĩna maingĩ mũno mabũrũri ma nanja. Na gũgĩikara ũguo.
nĩ atĩ ũngĩmwendaga ndĩmwĩre, na nĩ atĩ ũngĩ ndĩmũhithaga ndundu andũ a Ngai. Ingĩmwĩra rĩ, mũngĩaga gũthikĩrĩria nĩkĩ? Na mũngĩaga kũnjigua nĩkĩ? Ingĩaria na inyuĩ rĩ, mũngĩkĩaga gwathĩka nĩkĩ? Githĩ tũticiraga wega hata ciana cia Waithĩra na Nding'ũri, ta ciana cia nyina ũmwe na ithe ũmwe? Ithuĩ na tũtakĩmenyaga kana twĩ ma step brother kana ma step sister, kana ma step mom kana ma step dad. We are all one accord. Tuohithanĩtio na rũrĩra rũrũ rwa thakame ya Gatũrũme, na ndĩratũrĩra ng'ũrũ. Thakame ya Jesu Kristo ndĩngĩtũrĩra ng'ũrũ. Thakame ya Mũrũ wa Ngai ndĩratũrĩra ng'ũrũ. Niĩ rĩ, ona ngwendaga gũka tuo ndĩmũhe ũhoro ũcio, tondũ ingĩaga kũwaria rĩ, wĩ kanua rĩ, twathomire ũhoro wa Johana tũkĩigua nĩ gatwarĩire ge kanua atĩ gacamaga ta ũkĩ, gakĩmũhendereria kĩmumunya kĩndũ gĩcama kwanja gachokoleti kahehu ka vanira karere kinyanda esirĩtie nĩ mũrĩa rĩ, nĩ cukari mwega rĩ, we gakĩambia kũmũrũngũrĩra, akĩambia gũturwo nĩ nda. Haleluya! Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Ũndũ ingĩaga kũũrĩa rĩ, na ingĩaga kũwaria rĩ, ndeguna nakĩ? Mũrangĩri angĩkona ũru werekeire itũũra, ũru werekeire itũũra, age kwanĩrĩra ũru ũcio ũngĩgoka, thakame ĩgaitĩka, nĩwe ĩgacokerera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno. Airĩtu a baba, Ngai amũrathime. Ngai ahithe ciana cianyu. Ititũrĩtio nĩ marũni macio, ititũrĩtio nĩ mbeca icio. We ticio igũtũrĩtie na ticio igũikarĩtie. Na ndũkaire ũndũ ũyũ, na ndũkaũnyarare. Nĩtwaiguanĩra andũ a Mwathani. Reke tũthome thĩinĩ wa Ezekieli 10 thĩinĩ ya gatandatũ, tũtigacukĩrwo kwaga gũthoma kiugo kĩa Ngai. Atĩ matũnganirei, ithe andũ acio matiugaga nĩ makwendete. Saitani atũcukaga mũthenya na ũtukũ, na nĩ atũhoyagĩra rũthano rũkaheanwo nĩ Ngai. Ngai witũ ndarĩ itherũ onake. Twambĩrĩria-inĩ ya gatandatũ, tũtigagĩthitangĩrwo kwaga gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa athire, mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani akĩmwĩra ũyũ, oya mwaki, no aririkana, ũrute gatagatĩ-inĩ ka magũrũ marĩa megũthiũrũrũkaga, o hau gatagatĩ-inĩ ga akerumbire. Agĩgĩtonya akĩrũgama mwena-inĩ wa kũgũrũ kũmwe kwamo. Nake mũkerubi ũmwe agĩtambũrũkĩria guoko gwake gatagatĩ-inĩ ka akerubi, agĩgũkinyia o hau mwaki-inĩ ũcio warĩ gatagatĩ ka akerubi, akĩruta ũmwe waguo akĩwĩkĩra moko-inĩ ma mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, nake akĩwoya agĩcoka akiuma.
akiwoya agicoka akiuma. Ndona nĩ twaririo nĩ Charity Kinyua nĩ atwĩra nĩ Revelation chapter 5 ũhoro ũcio wa kanyamũ kau, na Waithĩra kuĩte kabuku Revelation 10 nĩ icokeretwo ũguo Ngai arotũteithia. Teke tũthome raini ya 8. Nao akerubi acio makĩonwo ta mena moko o ta ma mũndũ hau rungu rwa mathagu mao. Atĩ nao akerubi acio makĩonwo ta mena moko o ta ma mũndũ hau rungu rwa mathagu mao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa araika aya na ndũgakorwo na ihenya. Noguo nĩguo ndakwĩrire tũmenye ũhoro wa araika arĩa nene. Na nĩ ũĩ nĩwona rĩrĩa ũrathiĩ na njĩra ũguo barabara ũkoragwo umĩtwo nĩ thutha nĩ araika mĩthemba yothe, tondũ nĩguo maandĩko moigaga Ngai nĩ atwathagĩra araika gũtwarana nao. No nake Saitani no agwathagĩra araika, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũgĩthiĩ na njĩra harĩ gũtũ kũrĩa kũiguaga gũtha kĩbeti, kũngĩ gwakwĩra tiga kũgutha, ũkaigua matũ-inĩ ũkĩrwo twĩra mũndũ ũyũ mata ndarakuona, ũkaigua ningĩ mwena wa kanio tiga gwĩka ũguo. Acio nĩ araika a rũgendo na nĩtũkũmamenya na tũmataũkwo, na nĩo matwaranaga na thamiri ciaku, magakwĩraga hĩndĩ ya gwĩka ũru, hĩndĩ ya gwĩka wega. No araika nduma makoragwo magũtwaranĩte nawe nĩgetha makũhĩtithie. Ũguo araika nduma makoragwo marĩ o hau. Amen. Ona kwĩ hĩndĩ ũkinyaga ũgĩthiĩ bara ũkaigua hakiri nĩ ũkwenda ndĩe mbeca ici ciene cia M-Pesa ngũre gakuo gaka ngacokia, ngiri ndigũtũmĩirwo njĩkĩona na ndwarĩra mũndũ ng'ania, mbeca ici nĩ ũkwenda ndĩcihũthĩre na kũgũra karatũ gaka, na hĩndĩ ĩyo karatũ kahĩtũkaga wĩna mbeca ciene ciringi 2000 gathaka, arabu wekĩra gagakũiganĩra, no mbeca iria wĩna cio nĩ ciene. Amen. Ũkerwo tiga kũgũra tondũ mbeca icio ti ciaku. Ũcio nĩ mũraika wa Ngai ũkwaragĩria. Wĩ rũgendo-inĩ nĩ ũtũmagĩrwo mũraika, ũkĩaga kwĩra gũra ũgagĩcokia kwani iko nini. Na nĩo araika ũrĩa twaranaga nao, ũkanengerwo mbeca cia gwĩkĩra ngari maguta ciringi 3000. Mũraika wa Ngai agakwĩra ĩkĩra ngari iyo maguta mbeca icio ciothe, ũngĩaga kwaga ndangĩmenya etuaga atĩa, ũtwaranagwo nawe. No ũngĩkararia araika nduma mũno mũno ũgwatĩirie, ũgerekagwo gĩkuũ wĩ rũgendo-inĩ. Na nĩho igua mũndũ aronire mũtino ndanamenya ũrĩa arahonokire. Ngari ĩragaragarire maita 5 na ndĩroimire ndĩrehura mĩromo tarĩ ranji nyuma. Bwana asifiwe sana. Na ndinahutio. No angĩkorwo nĩ gwathĩkĩire mũraika wa nduma ũtihangagio magũrũ.
ndika nimenyaga rĩrĩa ũratwara na mũraika wa Ngai. Tarĩu no ũngĩtwara na mũraika wa Ngai ũngĩkĩona irigũ rĩru rĩene mũgũnda-inĩ, mũraika wa Ngai agakwĩra ndũkerirĩrie na ndũkarĩe irigũ. Mũraika wa Ngai agakwĩra rĩa Kaĩ mwene ena kĩ, marigũ me mũgũnda matiũragio akĩrĩ kũ nĩkĩ ndũrĩ irigũ hũne ũgũkua nĩ ng'aragu irio ciĩ haha. Nĩ tũgũtaũkwo nĩ araika acio na ũrĩa marutaga wĩra. Na mũraika ũrĩa ũkũgitagĩra mũtino wa barabara, tondũ no ũrĩa ũrũgamĩte ũguo nda mbere kifua mbere na nini tugoje magari ũkona bikibiki yayũka haha mbere hua, no nĩ ũkũiguĩte werwo atĩrĩrĩ thonga thutha, nĩ ũng'ethirie bara mũno. Ũkoiga itakĩrĩ mũgũnda kwa mũndũ, niĩ ndirĩ mũgũnda kwa mũndũ, ndirĩ mũgũnda kwa mũndũ, ngũrũgama haha bara na ng'ethie bikibiki ĩgoka ĩhĩtũkĩte haha gacokania naku. Haleluya. Mũrutĩre wa wĩra wa araika a Ngai magĩtũrangĩra ũkorwo wĩ mũritũ mũno, na rĩrĩa mũgũtaũkwo nĩ mũrutĩre wa wĩra wa araika, mũrĩthia mũkĩraga Ngai nĩ thengi. No ũtũmwo nyama kilo 5 te kwĩna iruga, ũgathiĩ ũkĩinaga acio manyonete ũtukũ mareciria ndĩ mũkĩgu, ngũgũra nyama kilo 4, nuthu ndwarĩre cũcũ wa kĩanda, nuthu ĩngĩ ndware mũciĩ ngaruge ndainũka. Mũraika wa Ngai agakwĩra we ũtũmirwo nyama kilo 5 wĩhokeke. Ndĩrĩ mũkĩgu nĩ kũhũthĩra marahũthĩra wana, ndakwĩra ngũrĩra haha. Ona Jesũ nĩ oigire ndarathithio hagoka nĩ ekegetha ngano nĩ haku, ũgũtigwo hau ũgĩtaũra maandĩko ũrĩa matarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ mwandastudy ũhoro wa tũthauti tũu, ndona twerwo haha Kristo mũrathime. Nĩ tũthauti twĩho tũkorwo tũtwaranĩte nawe, ũgathiĩ handũ ũkagũra nyanya ũkaneana 1000, mũndũ ũcio nyanya agagũcokeria 1000 na ũkũgũrĩte nyanya cia igũrũ cia 100 na ciringi 900, ũkerwo nĩ mũkahũro ũyũ, nĩ mũkahũro wa gwĩra, ũkerwo cokia mbeca ciene, Ngai atũraga atũthaithaga, ona araika Ngai matũraga matwaragĩria thayũ. Mũraika wa Saitani agakwĩra we wĩ kĩrimũ, githĩ ndũrĩ na thirĩ wa tũthogithi, githĩ ndũrĩ na thirĩ wa kĩna, thiĩ wambe ũrĩhe tũthirĩ, amenya nĩ ũkamũcokeria na ũkona na nĩ mana tondũ ti niĩ ngũcokagia we athĩkagĩra mũraika wa Ngai, atwaranaga nawe ũguo mũthenya na ũtukũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũgathiĩ kwendia iria na gũkũ Kayole, ũkoiga nĩ ngũrĩbatithia, ngũrĩta Joani na Margaret na Nancy, ũkabatithia iria rĩrĩa rĩendagio mũno rĩa gũthimwo, ũkerwo tiga gwĩkĩra iria maĩ, tiga, ũkoiga nĩ ngwĩkĩra matingĩmenya, ũkerwo ĩkĩra, mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ, ciringi yethagwo nengĩ, ũkaheo fat. Acio nĩ araika Ngai na araika ngoma, na nĩ mathĩkagĩra ngoma, tigaga gwathĩkĩra araika a ũthamaki wa nduma. Wekĩra iria maĩ, maziwa ni 10, maziwa ni 10, kilo 1 ũkendia rĩothe, ũkona ciringi igũrũ rĩa cia maĩ, ũkona ciringi 2000, ũkĩinũka ũkahĩngwo rwara, ũkerwo karembeko nĩ 4,000.
niona dinamenya kiria kiahinga ndakwira ndaigua ni ngari uguo ndona njoetwo ni ihiga no kaguthwo haha thithi wekira kirama gia Saitani gia kwaga gwathikira Ngai. Haleluya. Araika aya tutoranaga nao no ngikorwo wi mwihokeku muraika wa Saitani akwiraga kira bara ngari ukite speed ya igana ugathi gukira ugithie gukinya bara gatagati ukaigua ngari ukite ikahinga breki choa ukamaka ukahe nigi yakua kuma gukambiria guthie gucokagia ngatho Ngai ni thengio ni kuhonokia Ngai no njui ni unyendete na niwe gwathikagira muraika wa nduma Mwathani ni nikaruta wira kanitha-ini Sunday njuge ni nyonete Ngai ngari yokire ona yahutirie okirinda ni muraika wa Ngai wa gutharire Bwana asifiwe sana. Muraika wa Ngai agiguthara Tiruwe ndore marumanaga magitwarithia ngari he hindi imwe ketige kuheana uhoro wa hindi iyo imwe nituriaria hindi ingi ngari ni bara gukoragwo na irumi ungetha kumenya nduti ahonoku ni bara ukaigua nduri na roho wa kwinyihia kwajora ukorwo na ngari nene na ria marakuhingica bara mena gakari kaigana gakuno acio mekuona thina menya no cio wina gakuno ni wa Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndiramurora wega inyui na murangenia Ngai amurathime uguo nituguthi tukimenyaga mawira maritu maria araika aya marutaga na ndikuguthomithia ngwire nginya na riria uthia kuhoya ukoiga ameni rucio ngwire toro ukaga atia mahoya-ini na ngwire ni muraika uriku urehage toro. Bwana asifiwe sana. Uguo tuhoyanira muno nigetha tumenye uhoro wa araika ndigukunuha guthomithania uria ndeithitio ni Roho Mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gwiciria ni wanyita undu wakorwo ni wanyita undu ndukinjira ya meni nie ngagikome na nitwathoma Ezekieli 10. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwire kaundu kanini niona maguru maya meguthiururuka kuhindi ukurutukaga ugithie gutiri hindi ukurutukaga ugithie riria uraikia kuguru 1 2 kwima ni maguru marathiururuka kwi maundu marigicuragwo guku ti kumenya wo iguthia ti ukemenyerera ni araika Ngai matongoragia maguru maku na nituguthomana nitugutaukwo toko ni twanyitanira na andu kiuga ameni na ujire good night na riu naguo umuthi akiriguo muthenya uria ndaciarirwo umuthi githi tutiikira 10:10 na tondu no njega mundu wa kunyinira happy birthday tukireke ndĩinire happy birthday to me happy birthday mujite John dear Johnny happy birthday to you
Bye bye, God bless you. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. No ndĩrakũra andũ a Ngai, rĩu nĩ gũtiga wana na ũrimũ andũ marute wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega, na ũngĩgĩkorwo tũragĩshare birthday nawe mũthenya wa ũmũthĩ, ona nĩndakwendithĩria birthday njega, na Ngai akũrathime. Na angĩkorwo tũragĩshare mweri ũmwe, Ngai agĩkũrathime. Amen. Ũguo Ngai nĩ amwendete na Ngai amũrathime mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamahitha wega-inĩ wa Ngai na ũtugi-inĩ wa Ngai. Nĩ thengiũ tondũ nĩ watwarĩria Ngai kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, nĩ atũthomithia na atũruta maũndũ mahũthũ mũno na no maũndũ maritũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa tũhete. Ndongoria Ngai na ũnyite guoko, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Amen, amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na no ũrute sadaka yaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka ĩrĩa ũngĩruta, gĩcunjĩ kĩrĩa ũngĩruta, ũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai. Ngai arokũrathimĩra wĩra wa moko maku, Ngai arorathima mĩnoga yaku, Ngai arorathima thigino yaku, Ngai arorathima wĩra wa moko maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Bye bye, God bless you. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.